Kaunti ya Nyamira na Kisii ni imwe cia kaunti iria ikoretwo ikimurikwo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtuku thukuru-inĩ itiganĩte magĩkĩrĩrwo nganja. Ũmũthĩ Minister wa Gĩthomo EZEKIEL Machogu, mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere makĩendwo kũheana ũma wa kana kwarĩ na wĩici wa kĩgeranio mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo. Our intention as members of Parliament or this committee is to actually come out with the truth and say, was there credibility or no credibility? Machogu augĩte riboti iria ikoretwo igĩtheremio nĩ mũhuhu ũtarĩ na ũma o wothe, akiuga arutwo mamũkĩrire maumĩrĩra marĩa magĩrĩire. I believe that what our students got was the real grades, and that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible, integrity was not compromised, as it will be proved. Akioneka gũtetera maumĩrĩra thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii na Nyamira. Machogu augĩte gũtiarĩ na ũtiganu mũnene wa gwĩkĩrĩra nganja maumĩrĩra thukuru-inĩ iria igwetetwo ũkĩringithania na maumĩrĩra kaunti-inĩ ingĩ. Akiuga thukuru wa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo wandĩkithĩtie namba nene ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya A. Other counties had the highest number of A's with 72 A's, followed by Migori, followed by Omabay 62, and Kisumu had 59. Kiambu as a county, because of the many national schools we have in Kiambu, had 226 A's. Ona kuhanora uguo abunge makioneka kwaga kuiganira na mũrũgamo ũyũ. It does not require rocket science to tell us that it is impractical for a positive deviation of +5, owing to the fact that I am a teacher by profession. You've cited Singore girls in Elgeyo Marakwet County. CS. Did you go further and inquire that when Singore attained a mean of 9 from 4, what was the performance of Singore girls thereafter? Kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mũrũgamo wa Akenya na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya gĩthomo ya kana nĩ kwarĩ na wĩici wa kĩgeranio gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio David Jegere agĩteanĩria wĩira ũrĩa ũcokanĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno, akiuga arutwo matingĩtũngio ihera gũtarĩ na wĩira mũiganu wa kuonania kwarĩ na wĩici wa igeranio. Until and unless there is a demonstrated evidence that there was cheating in a school, we cannot punish a child merely because their performance has improved. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadũrũ. Thank you very much.